Thikũ 72 mbere ya githurano kinene, gavana wa kaunti ya Nyandarua Francis Kimemia nianĩrĩire Isaac Maina ta munini wake mweru hindi ya githurano kia mweri wa kanana. Ikinya ria gavana Kimemia riukite ciumia 2 thutha wake kwamũra Joseph Mbugua ta munini wake hindi aracoka kugarurira itua riri kumana na kihĩngĩca kia watho wa IEBC uria wendekithĩtie mũruti o wothe wa thirikari akorwo agĩtiga wĩra mĩeri 6 mbere ya githurano angĩkorwo nĩ ekwĩingĩrania na ũteti. Kuguo nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Nyandarua nĩ ndapiki kandoya kandamũra QS Isaac Maina Gĩtũra no gũkorwo running mate wakwa na rĩtwa rĩake already nĩ twarĩtwo kwa IEBC na Jubilee Party no tondũ deadline nĩ ciahĩtũkire. Mbugua akoretwo ari mũrũgamĩrĩri munene wa rũhonge rwa waki wa barabara rwa kera gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Mawatho ma IEBC marareganire na ũthurwo gwakwa as a running mate nĩ tondũ wa cira ũcio wathongithirio na mbere nĩ ndĩrarĩ tiarĩ kũrutithania wĩra na His Excellency Governor witũ wa Nyandarua. Mbugua amũrĩtwo thutha wa ũrĩa warĩ munini wa gavana wa Kimemia Cecilia Buthia gũtiga wĩra na kũria Kimemia athure mũndũ ũngĩ. Akiaria thutha wa kwamũrwo, Maina augĩte nĩ eharĩirie kũrutithania wĩra na Kimemia, gũkũ nake Mbugua akiuga no egũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra Kimemia mĩhang'o-inĩ yake ya gũkũria kaunti ya Nyandarua. QS Gĩtũra kũringana na mawĩra maingĩ marĩa anaruta nĩ gũkorwo arĩ ũteithio mũnene mũno thĩinĩ wa ũkũria witũ wa Nyandarua County. I will fully support the programs, the vision, the manifesto, the transformative agenda of His Excellency the Governor. Kĩhĩngĩca gĩkĩ kĩa watho gĩũkĩte kuona igoti inene rĩtiaheanire mwerekera wa cira ũrĩa wambĩkĩtwo igoti-inĩ ũkĩenda watho ũyũ ũteanĩrio, ĩndĩ rĩkĩranĩra gũkaũtuithania mweri twerekeire. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.